Ti ajabu umuthi guku kwi mundu kuinuka ena human. Mũrĩkĩrie. Ndeherwo mwanake haha utahikanĩtie na ti mwanake wahikanĩtie gateana, mwanake ũtarĩ wahikania ũrĩa ndĩrenda. Kana ũkerũrĩte, mwanake na ũtakerũrĩte. Ndirenda ũkerũrĩte. Ndĩrenda mwanake ũtarĩ wa eha ũka baba. Ũka. Thank you. MC nĩ tondũ wa kũhe kanya, mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ambere nyambe njuge pole kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya maitũ witũ tondũ wa gũtigwo nĩ mamu wao, mwathani arogocwo. Na o ũrĩa we ũramwĩtaga nĩ pole sana, mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bishop wakwa wa King'ara, atungatĩri arĩa angĩ twĩ nao, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Eliud Ndibarũ na ndĩ mũhonoku, ndĩ mũtungatĩri, njagia handũ hetagwo Marũrũi harĩa Roysambu na hau thĩiniĩ. Na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa my bishop. Mwathani arogocwo. Hiyo ndio sababu kubwa yangu kuwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Nimezaliwa mahali panaitwa Ndondori kwa Kiongo, kama vile MC amesema, mahali watu kunywa uji na gumboot. So mimi unaweza ona vile mtu akikunywa uji na gumboot vile maneno inakuaga, si ndio? Ona kuna tofauti yako wewe hujawahi kunywa na mimi vile nimewahi kunywa. Mwathani arogocwo. Nguhena ũtiganu mũnene mũno wa mũndũ wananyua cũrũ na gumboot na mũndũ ũtarĩ wanyua cũrũ na gumboot. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuoya ndagĩka nini mũno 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 nĩgetha ngwarĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ maitũ ona ararĩ mũndũ wa kanitha kana ararĩ mũkũrinũ ũmũthĩ ndangĩaria kiugo kĩa Ngai na ona ndangĩkĩigua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No nĩ ngũkwarĩria we, mwathani arogocwo, na ndĩyarĩrie niĩ nĩ tondũ ndĩ muoyo, nĩ tondũ nĩ ndĩraigua na we nĩ ũraigua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na ndiragũtwara nja ya kĩrĩkanĩro, ndĩrakũiga o hau kĩrĩkanĩro-inĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Nĩ tondũ bishop wakwa anjĩra ahe ndagĩka 10, icio nĩcio ahe. Na gwathĩka ti ngoma, gwathĩka ti ũkombo, gwathĩka rĩragwo nĩ Ngai. Ndĩrenda gũthoma maandĩko manini mũno thĩinĩ wa Ayubu 14, nĩ tondũ ũguo nĩguo ndĩraigua ngĩteithĩka gũthoma. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga ũũ: mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkarĩ, aikaraga matukũ manyinyi, namo makaiyũrwo nĩ mĩtangĩko, atumũkaga ta kĩro, agacoka agatuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Kĩo kĩa Ngai kĩauga mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo kĩu, mwathani arogocwo, nĩ harĩ ũndũ ndĩreyũragia. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Ta rĩu bishop wakwa hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte nake nĩ ageragia kũnjĩra ũhoro wa ciana ciake. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra nĩ arĩ irigithathi rĩtagwo Wainaina. Mwathani akumio. Na agakĩndarĩria na agakĩndarĩria. Mwathani akumio. No kiugo kĩa Ngai kĩauga mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka. Mwathani arogocwo. Ũguo arũme au he andũ tũrahinyĩrĩrio tondũ ithuĩ tũtirĩ handũ tũrokĩra ũhoro-inĩ wa ũciari. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo kiugo kĩoiga. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo MC atwĩra he handũ hakinyaga thirikari ĩkagarũrwo ĩgatuĩka ya mũtumia, tondũ ũcio nĩ waciarire ciana irĩkũ. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Na thirikari yagarũrwo nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na tondũ mũthuri ageragia kuga gũkũ nĩ gwakwa na ciana ici nĩ ciakwa, na ona ciana icio nyene citingĩmũigua. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, atumũkaga na ihenya ta kĩro. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gwĩka kadurama kidogo. Aha. Na njĩtĩkĩrio, ndĩrenda mũirĩtu ũtahikĩte, airĩtu arĩa matahikĩte, mũirĩtu ũmwe ũrĩa mũthaka biũ Yes, ũcio oya guoko ũka na wĩ mũthaka no wega kuga ũguo kuja kuja haraka haraka ũcio wĩ thutha waku githĩ tiwe woya ĩni ndũke githĩ ũcio nĩ mũthaka mwathani arogocwo na ti ajambo ũmũthĩ gũkũ kwĩ mũndũ ũkũinũka ena human Mũrĩkĩrie. Ndeherwo mwanake haha ũtahikanĩtie na ti mwanake wahikanĩtie gateana mwanake ũtarĩ wahikania ũrĩa ndĩrenda Kana ũkerũrĩte mwanake ũtakerũrĩte. na ndirenda ũkerũrĩte ndĩrenda mwanake ũtarĩ wa eha ũka baba ũka ũirũ wa kĩratũ nĩguo thaka wakĩo ũka brother Ma ũyũ ona angĩhaka pencil ndĩngĩoneka. Wathani arogocwo ndenda tuĩke kanduama kanini hunjĩrie mũndũ wĩ muoyo njoke we ũrũgame hau ndũgakuhĩrĩrie mũtathiathia harĩa mũtigakuhanĩrĩrie ndikwenda kũingatwo kanitha mwathani arogocwo ũka hawe ndũkarũgame riũa-inĩ rũgame haha mwathani arogocwo nĩ ngũgĩcoka batare ũka ũyũ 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 mũtumia ũyũ mũirĩtu ũka ũka tũrĩ o kĩhunjio-inĩ tũtirĩ tũrathama twĩ hamwe ũmũthĩ kwĩ mũndũ tũkũhe mũtumia rũgamĩrĩra mũtumia ũyũ haha nĩgetha gũtikae kuoneka mathĩna marĩa monekaga mwathani arogocwo rĩu ndĩrenda andũ arĩa erĩ nĩ mũrona mũtumia ũyũ ũyũ wĩna yerũ wethiĩ thutha tiwe ndĩronania na hau thutha nĩ mũrona mũirĩtu ũyũ tarora andũ arĩa nĩo mararora kana wĩ mũthaka mwathani akumio na mũrore kũrĩa guothe kũroragwo mũndũrũme akĩrora kana mwanake akĩrora mũirĩtu harĩa hothe haroragwo mũroraga kũ ona niĩ nĩhikanĩtie mwathani akumio niĩ nĩndekaga atĩ ndambire kũrora na gũkũ mwathani nĩkĩĩ nĩgwĩthũa ndĩrethũa ũrathekio nĩ ndũ niĩ ndambire kũrora kĩ Mwathani akumio rĩu mũrore andũ acio wega mwathani arogocwo rĩu we gatagatĩ ka andũ acio erĩ thiĩ ũcagũre ũrĩa ũrenda kũhikia atĩrĩrĩ nĩkĩ matharau rĩu ũcio na ũyũ nĩwe wĩna indo ũcio na ũyũ nĩwe wĩna indo we amba ũikare thĩ maitũ Ngai akũrathime mũno na ũtanainũka nĩ mũtumia ũyũ nĩ ngũmũhe kĩndũ nĩ ũrĩ thimũ ĩĩ nĩ ngũgũikĩria 200 nĩ gwathĩka no inyuĩ ndikũmũhe kĩndũ mwathani arogocwo mwathani akumio rĩu ũyũ nĩ hĩndĩ kĩro gĩake gĩtumũkĩte mwathani arogocwo ũyũ wa igũrũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtangĩmwenda ona mũthemba ũyũ mũkũrũ no nĩ agĩthimĩrĩria mũndũ ta ũyũ tondũ kĩro gĩake kĩ igũrũ mwathani akumio ona kanda ta ĩno mwathani arogocwo yatua gũcagũra mwathani akumio mwathani arogocwo no ũrĩa no ũkorwo nginya na taitũ maitũ no ũkorwo na taitũ ikara thĩ we nĩ kwarĩkania we tiga gũthiĩ ũkakĩrĩ ũrahika mwathani arogocwo no mwanake watwĩra atĩrĩrĩ angĩenda ũ nĩ hĩndĩ kĩro gĩkĩte atĩa mwathani arogocwo mũthenya nĩ ũroka nĩwona maitũ ũcio wega mwathani akumio na tondũ wa gwĩtĩkĩra gwathĩka Ngai akũhe matukũ ũgakinyia mĩaka yake mũthenya nĩ ũgoka onawe ũthiũ ũgakorwo wĩ mũkũnjanu ikarai thĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe na mũtikahikanie mũndũ harĩa arendetwo athiĩ ndwoho na harĩa arendanĩte athiĩ na mbere na kĩ na korwo ndũrethete na ndũronete ũthiĩ na mbere na gwetha thĩinĩ wa Johana 14 hello nĩ thĩ ndĩraikara akorwo etereire kũhunjio rĩ makĩria ma ũguo rĩ niĩ nĩ ndeka atĩa nĩ ndarĩkia mwathani arogocwo Bwana asifiwe thĩinĩ wa Johana 14 kamũraini ga kerĩ nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ mwathani arogocwo na ndathiĩ ndamũthondekera handũ Nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikare o harĩa niĩ o harĩ niĩ nĩguo harĩa ndĩ ona inyuĩ mũgĩe ho. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Maitũ aroragirwo nĩ kĩ? Wewe mũthee tungatĩri onawe twagĩthomerwo rũgano twerwo rũgano rũrũ nĩkĩ kĩrekire atĩ ona andũ ake matiũĩ mauga atĩ aroragirwo nĩ kũrwara. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Nĩngũthiĩ gũthondeka handũ na handũ hau harĩka nĩngoka ndĩmũiyĩre nĩgetha harĩa ndĩ ona inyuĩ mũkoragwo ho. Mwathani arogocwo. Tinda hau. Mwathani arogocwo. Ũkiuga anga arakuire nĩkĩ, anga aroragirwo nĩkĩ, anga arathiĩte kũ? Mwathani arogocwo. Haka nĩ ararekire. Mwathani arogocwo. Na harĩa Jesũ athire gũthondeka akiuga ararĩka nĩ aroka kũiyanĩra nĩgetha harĩa arĩ na niĩ ngĩe ho rĩ, rĩu nĩo maitũ arĩ. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. No anga waigua handũ arerwo arathiaga kĩrabu. Mwathani akumio. Na akorwo ndũthiaga kĩrabu kũnyua ndũgathiĩ matu-inĩ. Hello. Mwathani arogocwo. Rĩu he mũkũrinũ tuma nake ĩ, na we mũkũrinũ ndagweta kaũndũ kau ndũgagĩtinde ũkĩmaka tondũ no Sunday ũgathiĩ he mũtungatĩri ũmwĩre akũhoere. Mwathani arogocwo. Mũkũrinũ ũcio rĩ tuma nake rĩ ahĩngĩcwo handũ nĩ ngari. Mwathani aku ndũĩ ndĩ mũtungatĩri na nĩ njĩtĩkĩrĩtio kwaria na nĩ mwanjĩra njarie. Ahĩngĩcwo handũ nĩ ngari rĩ eria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, we tiga ũhĩ ngui ĩno. Na nĩ mũkũrinũ. No mũndũ ũrĩa kwĩraga ndanaigua. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Acoka aria raici, anga nĩ ndahĩtia. Njĩra mũtungatĩ njĩreta noguo othe ũrĩa ndamwĩra nĩ ũkerira Sunday wona wathiĩ kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũini wa rwĩmbo gwĩtwo Cege wa Wiri araugire atĩrĩrĩ, matu-inĩ na gwitũ tũgathiĩ ithuothe mũthingu na mwaganu, Ngai atũtuĩre cira tondũ ti kwa nyũkwa. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Tiga gũtinda ũgĩtũtica. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Nĩ tarĩ kuo ũraraga. Mwathani arogocwo. Mũthingu na mwaganu twathiĩ matu-inĩ Ngai atũtuĩre cira. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. We ndirenda kũ encourage andũ gũthiĩ kũgĩka atĩ gũkunda. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. MC atwĩra mũtumia ndakaheo muoyo nĩ kanda bila keria sio gari. Mwathani arogocwo. Na ndũĩ Ngai akarora kĩ? Mwathani arogocwo. No ko Ngai akarora twana tũrĩa tũkumĩte thutha. Maitũ ena ciana 20 ciramwĩta cũcũ ciĩ thutha wake. Ona korwo no gũkorwo gwĩka gĩtia gekĩkire rĩ, kĩu no gĩtuĩke gĩtũmi kĩa Ngai kũigua tha amũhe muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na tondũ ti kwanyu tiga gũikarĩra gatĩ ũtuanĩre cira hece. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wĩrirwo atĩrĩrĩ, tũthiĩ na athuri aya amena mbuĩ na we ndinamenya ũkire atĩ hau na ndũrĩ na mbuĩ. Niĩ ciakwa ndĩ nacio nĩ itano ciĩna thĩiniĩ. Cingĩtua kumĩra haha mbuĩ ciakwa ona itangĩtinda ngĩohora kĩremba rĩu cingiumĩrĩra ndaru-inĩ na nĩ ũrona nĩ harĩ na ndariri tondũ hena rũmwe. Rĩu icio ingĩ ciĩna hau thĩiniĩ no kumĩra itekĩte atĩa. No nĩ wega mũndũ ũyũ wa Ngai ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ athuri aya ti akĩgu. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Athuri aya ti aritu mena kaũndũ moĩ, mena ũndũ mangĩtwĩra, me andũ mangĩtũtwara nĩgetha tũkahota kuonana na Ngai. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Ndiũĩ ngwĩka atĩa nĩ tondũ wa mathaa. Mwathani arogocwo. Ndĩrona bishop andorire ũru. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Na tondũ he mũndũ waririe kiugo oiga mwaka ũyũ ũngĩ tũtigoka haha gũcakaya kana gũthikana, tũgoka kũrĩa mbũri. Rĩu mũthenya ũcio mũgakorwo mũkĩrĩa mbũri Nĩ tondũ nĩguo akorwo kwĩna ihinda inene mwathani arogocwo mũkanjĩta njũke hunjie rĩu nĩ ngatinda tindĩkaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega.